Mangavana kuma kaunti inya iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Maya hamwe na maabitha a thirikari ciao magomanĩte kaunti-inĩ ya Isiolo gwĩkĩranĩra ngirimiti ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ mao kumana na kĩgĩna kĩrĩa mahetwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya. Twĩna kĩng'otore kĩnini tũrethire kwa European Union mirioni 600 ciri cia gwĩka maũndũ ma ũkũria wa mahiũ maitũ, kuongerera productivity ya mahiũ maitũ, kuongerera fodder ĩgũkũria nyeki nĩgetha ng'ombe ikĩone gĩa kũrĩa. Ũrĩithi wa mahiũ nĩ ũndũ wohithanĩtie kaunti ici inya na hamwe na kũũgacĩria, mũbango ũyũ wa ũkũria no ũkũmũrĩka waki wa mabarabara gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ. Twarora maũndũ ma mabarabara, twarora maũndũ ma ũkũria, twarora maũndũ ma investments iria cirabatarĩkania. Kuma ngwatanĩro ya Maya Yombo atongoria aya maugĩte nĩ monete umithio wa kũnyitana na kuongerera atĩ mena mwĩhoko makinyanĩria tabarĩra ici nĩ mekũgacĩria mĩtũrĩre ya mũingĩ ũrĩa marũgamĩrĩire. Na nĩ wĩra kana nĩ ũhoro wa kũrehe ũguni thĩinĩ wa matũra maitũ nĩgetha mahiũ marĩa tũigaga makorwo marĩ ma gũtũhe ũtonga, ona ningĩ ũrĩa tũikaraga tũkorwo tũgĩikara na ũiguano. Mũbango ũyũ wa tabarĩra ici ũbatiĩ gũkorwo ũrĩkĩte mĩaka-inĩ 3 yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.